public participation ndithiagwo nĩ arĩa metĩkĩrĩte kana arĩa matetĩkĩrĩte, ĩrathio nĩ mũndũ wothe nĩguo akorwo agĩthomithio, na mũno makĩria angĩkorwo ena kĩũria kana ena ũndũ ũngĩenda wĩkwo akorwo ena kamweke ga kũrehe mawoni make na makorwo makĩoywo kuma hau gũthiĩ na mbere. Na Naikuru nĩ tũgeka constituencies citũ ciothe 11 na nĩ gũgakorwo na kamweke mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna memorandum yandĩkĩire, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ angĩenda gũkorwo akĩũria, na ona document ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ hau nĩguo andũ othe makorwo mena kamweke ga kũmĩrora. Na no njuge mũno tũrekĩrire maũndũ ma public participation tondũ nĩ tuonire andũ aingĩ ona arĩa kũratuĩka matirenda, kĩrĩa kĩratũma gũtuĩke matirenda nĩ tondũ matimĩthomete na matimĩonete. Koguo twamaruta aingĩ marauga ona matiroĩ ĩna maũndũ mau mothe mega marĩa me hau. Koguo no twende kuoya kamweke gaka kuga hena bata mũnene mũno andũ mathomithio nĩguo tũhote kuoya ikinya rĩu rĩngĩ.